Mwirori wa Gatanga News TV nĩ ngũcerete thoko-inĩ ya Kĩrwara harĩa tũgũthiĩ hamwe na timu yakwa nĩguo tũkorwo na gĩikaro na ahũri a biacara arĩa mahingũraga thoko yao ya ũmũthĩ mũthenya wa kerĩ. Nĩ tũgĩire na gĩikaro hamwe na mũtumia ũmwe na hihi mwĩroreri no mwĩre wĩtagwo atĩa nĩkĩ wĩkaga thoko-inĩ ĩno? Marĩtwa njĩtagwo Wanjirũ kana mamu wa Gift, njikaraga gũkũ ndũnyũ ĩno ya Kĩrwara. Ũrakwa no wa kwendia thoko irio indo ici tũcigĩra kuma Kĩnangobu gũka kuma Njabi-inĩ gũka ingĩ tũgathiĩ na kũu Ihĩndũ tũkarehe, that is mwena wa Naikuru. Icio ingĩ nacio tũkagĩra makongo ta nyanya tũkarehe gũkũ. No ũtarĩrie mwĩroreri ũmwĩre wĩtagwo atĩa nĩkĩ wĩkaga thoko-inĩ ĩno ya Kĩrwara? Njĩtagwo Wandani nĩguo manjũĩ kana wa Panti. Ndutaga wĩra ũyũ nĩguo ũheaga mũtu, na nĩho ndĩragĩra twana twakwa. Wĩra ũyũ hihi ũrutĩte gwa kahinda kaigana atĩa? No nĩ ndĩũrutĩte mĩaka 8 rĩu. Na nĩ nyonete nĩ wĩra mwega tiga nĩ ta mahinda maya rĩu tũhatĩrĩirio nĩ corona, indo nĩ cirakinya cikaga, mĩrigo nĩ ĩraga, ũgathiĩ Gĩkomba tũgacoka tũtarĩ kĩndũ. Na rĩu ningĩ ona mĩthiĩre rĩ nĩ mĩritũ. Sister, mambo? Poa. Hihi wĩtagwo atĩa? No wĩre mwĩroreri wa Gatanga News TV wĩtagwo atĩa nĩkĩ wĩkaga? Haya, niĩ njĩtagwo Lydia Mwangi, ndutaga wĩra gũkũ thoko-inĩ ĩno ya Kĩrwara. Nĩkĩ wendagia? Haya, nyendagia tũkuo twa mũtumba haha ũguo. Na tũratũ harĩa nyendagia bado. For now, no njuge biacara ti njega ũguo nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wĩkuo. Ingĩringithania na hau kabere nĩ tũronaga mbeca, no rĩu thaa ici matirĩ na mbia, andũ matirĩ na mbeca. Ciagĩte nginya cia gũikia mũhuko-inĩ. Kĩri, ũngira atĩa mũyuthi ũrĩa wĩ hau mũciĩ rĩ, ũrĩa wĩikarĩte hau mũciĩ agĩte wa gwĩka rĩ, ta mũtarĩrie ũrĩa angĩka. One cibitarĩ. Okay, in this life ũndũ ingĩra mũyuthi nĩ ndaka give up. O kaũndũ karĩa nako a try hard, kĩra effort, ata make mũrimũ ndũgũtũra for long, nĩ ũgũthira nĩ ũndũ wa Ngai. Na wĩre andũ meke atĩa? Andũ meke atĩ marũmĩrĩre mawatho ma healthy, ma keep social distance, ma wash hands, maekĩre mask, na Ngai nĩ agũtũiguĩra tha na mũrimũ nĩ ũgũthira. The COVID is affecting people in the very na kwa njia kubwa sana. Sasa ukiangalia wale watu ambao tunatoka Thika, kama mimi sasa natoka huko Makongeni, inabidi nitoke huko, kuna gari inabebanga press, zile gazeti za press huku wanatoka saa 11. So inabidi hapa nitoke Thika saa 10 ili nifike hapa by 6. Kurudi lazima nifunge masaa ambao ni ya customer kama saa 11 na kuanga kwa barabara nikirudi. Sasa mimi mwenyewe ndio mwenye kazi hizi, lakini sasa inabidi niache customers. Hata customer akikuja kama nafunga, namwambia tu itabidi sasa niende, siwezi kumngojea. Juu kafyu bado itanipata kule. Mwĩrori ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa magũraga, au nĩ mũgũri wa nguo, nĩ customer ũrĩa ũkoretwo nake thoko-inĩ ĩno ya Kĩrwara. Na hihi thoko ĩkoretwo ihana atĩa? Indo cihana atĩa thogora wacio? Mũndũ arigwo nĩ cia kũrĩa, na nĩ cia kũrĩa. Rĩu no tũgũrire ta ici cia thate. Mũndũ akĩruta kĩbarũa akaruta thate. Rĩu hihi mũrimũ ũyũ ũkoretwo ũkĩmũhinyĩrĩria atĩa? Mũrimũ ũyũ ndirona ta ũgũthira, no kĩrĩa tũreka rĩ, tũraiga rĩu Ngai atũteithie. Ona ithuĩ tũhingũrĩrwo tondũ nĩ ndĩ biacara yakwa, na nĩwona rĩu ndiraga tondũ no ũmwe. Rĩu kaba ũhingũrwo twĩkorane na mũndũ emenyerere hake. Na rĩu ũngĩenda ta thirikari ĩngĩgũteithia atĩa ta we mwananchi wa kawaida? Thirikari rĩ Amarĩtwa njĩtagwo Anthony Ngugi Ngaracũ na ndutaga wĩra ũyũ wa gũcinĩrĩra wa macuma, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũkoretwo twĩna ihinda iritũ mũno kuma rĩrĩa corona yokire, tondũ mawĩra maya maitũ andũ arĩa matũthimagĩra mawĩra maimaga taũni, na rĩu nĩ ũndũ wa guo kũhingĩtwo nĩ tũkoretwo tũtekuona mawĩra maingĩ, tũrona kawĩra kanini. Rĩu hihi we ta mũrutĩri wa cuma corona ĩkũ affectĩte atĩa kwa ihinda rĩrĩ? Corona ĩni affectĩte na njĩra ĩhana ũrĩa tũrona customer nyingĩ tene, rĩu twĩ thĩ mũno tũrona andũ anini, na
cuma igacoka ikagia goro kuri andu maratika advantage ni undu wa gukorwo ati gutira imwoja andu aria mena cuma makendia goro koguo tugakorwo twina ihinda iritu muno tugakorwo ati ona andu aria turenderia cuma makaremwo ni kuhota guthima kiria mirango kana ndirisha. Hihi rĩu mũndũ hihi wonire corona yakinya na akigua biacara yake nĩ yarema, na we tũrona ona mũrimũ ũyũ ũkĩte ũguo, we bado no wĩyũmĩtie ũrĩ o biacara-inĩ, ũngĩenda kũũmĩrĩria mũndũ ta ũcio atĩa? Reke njuge oguo waiga nĩ ma kũrĩ andũ mahingĩte mawĩra, kũrĩ andũ mahingĩte mawĩra kũringana na ũrĩa mawĩra mokire, no niĩ ingĩmomĩrĩria ndĩmere atĩrĩrĩ, kanyamũ mũndũ agerie kũruta wĩra na kanyamũ karĩa kanini arona atekwenda baida ĩyo nene, tondũ ona rĩrĩa gũkagĩra no ithuĩ gũgakora. Mũrori wa Gatanga TV ũcio nĩ mwonjoria ũmwe wa Kĩrwara na arakũũmĩrĩria we wĩ hau mũciĩ, we ũremetwo nĩ biacara, akue ngoro nĩ amu hena mwĩhoko. Ngĩribotera gũkũ gwa Gatanga News TV, njĩtagwo Mbia wa Muoya. Na mũrori, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ handũ ũtwarĩtwo mũno nĩ kĩoro ũkauga ũingĩre kĩoro kĩmwe kĩa mburoti, waingĩra kĩoro ũgakora he mũndũ uma ho na maũndũ marĩa ekĩte hau matinagũkenia, ũgeciria ũcomoke ũthiĩ kĩoro handũ hangĩ, no ũgĩthiĩ gũcomoka hagoka mũndũ ũngĩ na nĩ ama nĩwe wauma hau akaingĩra. Wewe kutukinyia ndeto yo hau tugacenjia mitambo ĩno ya Gatanga News TV, ukorwo ukirorera mitambo ĩno ya Gatanga News TV, reke tukonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Mũgwero.